Gũkũ nĩ itũra rĩa Mũtego Gĩtarũ kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa tũracera mũciĩ kwa Evanson Kamau wa Irũngũ marĩ na mũtumia wake Lilian Mwendei. Mũciĩ ũyũ ũrĩa nĩ wa ciana 4 ũkoretwo na thĩna thutha wa kĩhinga nda kĩao kũgĩa na mahĩa ma mũtwe kuma mwaka mũhĩtũku. Masi Muthoni wa mĩaka 3.5 aheire thutha wa kũgwa gĩtheri-inĩ kĩa riko na akĩgĩa na mahĩa mũtwe wake wothe. Mami witũ nĩ amatigire nyũmba na akĩmera acoka nĩ ekũmarugĩra gĩtheri. Nĩ harĩ twana tũngĩ twaiguire cũcũ auga na hĩndĩ cũcũ yaumire tuone gĩtheri twagĩrire. Nyina wa mwana ũyũ Lilian Mwendei akiuga ũrĩa makoretwo na ihinda iritũ kuona na thutha wa mwana wao kũhĩa na akĩhũrĩra ithe amũtũmĩre mbeca cia thibitarĩ kuona matiarĩ, ithe no kũgwa agũire nĩ kũmaka kũigua mwana ahĩte mũtwe wothe. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na mbia andũmĩre 3,000. Baba nĩ kũmaka amakire. Amaka akĩgwa agĩkua. Famĩlĩ ĩno ĩkoretwo ĩkĩgeria gwetha ũrĩa mwana wao angĩrigitwo, no kumana na wagi wa mbeca nĩkĩo mahĩa ma mwana ũyũ moete ihinda iraya kũhona kuona matihotete kũrũmithanĩrĩria ũrigiti. Kenyatta rĩ, dress nĩ ika ũkoraga nĩ ĩrarĩa 18 kana 2,000 ĩkĩrĩte nginya fare. No ũgakora nĩ mbeca nyingĩ mũno he mũndũ wa gĩbarũa. Rĩu nĩkĩo gĩtũmĩte tũkorwo tũhinyĩrĩrĩkĩte ũguo. Tena wathiĩ Kenyatta tũkandĩkĩrwo rĩngĩ ndawa ya mbeca nyingĩ ya ngiri ta 8. Irũngũ akoretwo akĩruta wĩra wa cibarũa nake mũtumia wake kũhũrĩra andũ nguo, rĩu ndangĩhota gũthiĩ na mbere kuona mwana wao atindaga akĩrĩra kumana na ruo, kũrĩa rĩu merĩtwo nĩ ndagĩtarĩ kuma thibitarĩ wa Kenyatta harĩ ũrigiti mwana wao angĩona na ahone. No rĩu atwĩra tũrũmĩrĩrie dress rĩrĩa tũherĩ nĩ expensive. Na kuona gũtirĩ na andũ ao marĩ na ũhoti mangĩkaĩra, rĩu nĩ mahoete andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo mwana wao arigitwo na aũkwo nĩ ruo. Mũndũ angĩona rũgano rũrũ ũrĩa ũkũrigwo nĩ tha no andeithĩrĩria, angĩndeithĩrĩria no ngene. Ũngĩenda gũteithia famĩlĩ ĩno ũgũtũma ũteithio waku kũrĩ 07117 810 591. Rĩtwa nĩ Evanson Kamau Irũngũ. Ihoya rĩa famĩlĩ ĩno nĩ mone andũ a wendi mwega arĩa mekũhota kũmateithĩrĩria nĩguo mwana wao wa mĩaka 3.5 athiĩ na mbere na kũrigitwo kũrĩa ahĩte mũtwe wake wothe. Ngĩribotera Kameme TV kuma Gĩtarũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirori.